nĩ mũmatigari ma matatũ na bathi ya University wa Pwani thutha wa mutino mũru ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma mũthenya ũmũthĩ na gũtiga andũ 14 makuĩte. Na mutino ũyũ ũhanĩkire Kayole, kilomita nini tu kuma taũni-inĩ ya Naivasha, barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, kũrĩa andũ angĩ 50 matigirwo na nguraro njũru, 30 ao marĩ na nguraro njũru makĩria. Kwerekanĩte mutino ũyũ ũhanĩkire thutha wa bathi ĩno ĩkwerekeire Eldoret yumĩte Nairobi kũgĩa na thĩna na nĩguo ĩcokire kũgũtha ngari ya matatũ ĩrĩa yuma mbere na ngari ici cerĩ ciagwa mũtaro, kũrĩa andũ 8 makuire hau na acio angĩ 6 merĩkana gũkua thutha wa gũtengerio thibitarĩ-inĩ ya Naivasha. Tumetolewa kwa nyumba na ambaye tumesikia mururuma mkali sana, ambaye tumesemesana hiyo ni gari ambaye inaweza kuwa imeanguka tukakimbia. Tumesefu watu wengi, lakini wengi kwa Nissan wameenda tu hivyo tukiona, na lakini wengi tumeweza tumeokoa wakaenda district, na tunashukuru Mungu tu kwa hiyo. Juu hiyo ajali ilikuwa kidogo, lakini Mungu ametusaidia wenye tumeokoa, tumeweza kuokoa, na wenye wameaga tu tumeombea hiyo familia amani. Kũringana na arĩa meyoneire mutino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ matarĩirie atĩ bathi ĩno ĩgĩire na thĩna wa breki na nĩ gũtwarithagio na ihenya inene, kũrĩa ĩkũhũragĩra ngari iria ingĩ hũni nyingĩ barabara-inĩ na gũciakĩria matawa, na nĩguo ĩcokire kũgũtha matatũ ĩgũthiaga na thibindi nini ĩkĩmĩeherera. Na thutha ũcio kwagĩa na mbu nene, arĩa magĩire na mutino magĩkaya kuona angĩ nĩ mekũhatĩte ngari-inĩ ici thĩinĩ, na mũingĩ na maafitha borithi nĩo matengerire kũmahonokia. Hii gari ya wanafunzi ime lose control na ika lose brakes, ikakuja imeteremka. Bahati mbaya kukakuwa kuna Nissan ilikuwa mbele yake, ika slow down juu ya kuruka brakes, kuruka bump, ikapigiwa honi na ikaachiwa mataa. Akiaria na njĩra ya thimũ na gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, OCPD wa Naivasha Samuel Waweru augĩte bathi ĩno ya University wa Pwani ĩkũihũrĩte arutwo na megũtwaragwo mwena wa Eldoret gũthiĩ mathako, akiuga kũringana na ũthuthuria wao thĩna wa breki nĩguo cũngĩrĩirie mutino ũyũ, kũrĩa matatũ ĩrĩa ĩgũthirwo yuma na andũ 14. James Gĩkonyo, ũmwe wa arĩa meyoneire mutino ũyũ ũkĩhanĩka, augĩte bathi ĩno nĩ kũhĩtĩtie kũgũtha ngari nyingĩ barabara-inĩ ĩno mbere ya ĩgũthĩte matatũ ĩno. Simon Wanyoike akiuga barabara-inĩ ĩno nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩtino ĩtanyihĩire 6 ihanĩkĩte. Huu mtaro tuliwekewa hapa, kama hawataufunika juu basi isibwa kabisa, sababu kama ule mtaro haungekuwa pale, ile gari yale maisha tumepoteza pale haingepotea. Ngari neno ya matatũ no mwana tu ũhonokirio ataguraritio, aikaria mwena ũyũ makiorota rũhonge rwake nĩhana kuga barabara ĩno nĩ ĩbatiĩ kwaramio kuona ĩhũthagĩrwo nĩ ngari nyingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwirĩrĩ.